Nĩacenjagia gatuĩka ngui, nĩacenjagia gatuĩka nyenje. Nĩacenjagia. Agatuĩka ngui. Agatuĩka nyenje na gatuĩka ng'ombe. Wewe wacha. Nĩguo na gatuĩka ngi. Ai. Ngĩgĩa mũrata. Itamenyaga atĩrĩrĩ atũmĩtwo bado nĩ okĩte atũmĩtwo kuma kwa ufalme wa Giza. No arĩ mũrata wakwa. No ndiamenyaga arĩ agent ya ngoma. Okay. Nĩakinyire handũ akĩndehera nguo free dress. Maternity dress. Akĩnjĩra kai wacha nikuletee nguo, akĩndehera nguo. Ngĩkora nĩ ndenyendire nguo ĩrĩa mũno. In fact ndamĩhũraga ũtukũ ngamĩanĩka nĩguo rũcinĩ ndĩmĩkĩre. Ngĩgĩa ndũgũ na mwanake kũu Narok. Ngĩritũha. No family yao nĩ mandegire. Makiuga atĩ Gĩkũyũ matikanagia na Gĩthii. Wewe utakiri Mũgĩkũyũ. Wewe nĩwe Mũgĩthii. Ona ũcio nĩ Mũgĩkũyũ kawari wa mwĩra wĩ Mũgĩthii na ndũ. Ũrakĩaria Gĩkũyũ. Nĩndakũgeithia mũno mwĩroreri wakwa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Hamarĩtwa nĩ Susan Wairimũ. Ndĩ mũciari thĩinĩ wa cukuru ũyũ wa Skymo Creative Training Institute. No nyende onawe ũrehe mwana waku thĩinĩ wa cukuru ũyũ. Nĩtũkoragwo na courses itiganĩte. Kwĩna business, engineering, art and design na no tũrĩ na course cia media na digital technology. Oho no tũrĩ na hospitality na course ingĩ itiganĩte. Ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria ũkoniĩ cukuru ĩno itũ no ũhũre namba ĩno. Kwĩna 011 350 4043. Nĩngũcokera rĩngĩ nĩ 011 350 4043. Na no tũrĩ na namba ĩngĩ ya 0724 333313. 0724 333313. Na ũngĩtũrehera mwana no tũkene mũno na nĩtũgũcokia ngatho na Ngai wa muoyo amũrathime. Yes, nĩndakũgeithia mũthikĩrĩria wakwa na mwĩroreri wakwa kũrĩa guothe ũrĩ. Marĩtwa makwa ngetwo Simon K. Karibu sana thĩinĩ wa platform ĩno itũ na ngwĩraga ũgakĩigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Tikira subscribe aikoro do subscribe ite ndigũthiĩ mũno. Ngwenda kwamba gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ Skymo Creative Training Institute. Nĩ thukuru registered, activate, accredited na nĩtũheanaga short courses, certificate levels and diploma levels. Kwĩna short courses cia mĩeri 3, cia mĩeri 6 na kwĩna certificate cia mwaka na diploma mĩaka 2. Ũguo ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna mwana hihi taru ciana iria cikũhinga tũgĩthiĩ December no mũrehe gũkũ tũkorwo tũkĩmũthomithia na nĩgũkũgwetera kothi iria twĩna cio. We have School of Business, twĩna Digital Marketing, Business Management, Business Administration, Office Administration, Secretarial Studies. Twĩna School of Engineering, twĩna Electrical Installation, Solar Installation, CCTV Installation, Electrical and Solar CCTV Installation icio ciothe ciho. Plumbing, twĩna Electronic Engineering, Electrical Engineering, Mechanical Engineering, Civil Engineering, Building Technologies icio ciothe twĩna cio. Twĩna School of Art and Design, twĩna Animation, Graphic Design, Fine Art ngũgweta o nini. Twĩna School of Media. We have Film Production, Videography, Photography, Journalism, maũndũ macio mothe, Content Creation. We have them DJing. Twĩna School of ICT whereby we have wenda gũthoma computer packages, wenda gũthoma digital skills, wenda gũthoma ICT, wenda indo ta phone repair and laptop repair, cyber security and ethical hacking, web design and development na ona software development. School of Hospitality. Maũndũ macio mothe twĩna mũgũkũ na ngwĩraga arimũ arĩa twĩnao nĩ arimũ matũrĩnĩtwo wega mũno na makagerera ithimi ciothe kũrĩa makĩgeragĩra. Nĩ aikorwo hihi nĩ ũra understand maũndũ macio nĩ nĩ ũkũmenya ũrĩa ndĩrauga na njugaga thukuru ĩno tumĩigĩte thĩinĩ wa mũthingi wa Gĩkristiano. Ũguo mwana waku gũkũ safe okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ kwarĩrio. Nĩ tũkoragwo na office ya guidance and counseling no akwarĩrio maũndũ maingĩ mũno no tũmathondekagĩra session icio. So angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda gũtũ join tũkoragwo Ruiru handũ hetagwo J. No tũkinyire na namba ĩno ya thimũ 0113 50 40 43 kana 0724
3313 no na angikorwo wi kunene ndukaigue wina thina turehere mwana waku area no kwena tunyumba tuingi muno moya kana magaikara angi magakomboranira makarihanira uguo magashare maundu maingi uguo tugaikara wega na tukahota kumamonita na njira njega muno uguo mwana waku moko-ini maitu akoragwo safe hindi ciothe wi kunene ukuria guothe uri Mombatha Githumo kila mahali kwanya. We also have online classes ungenda ku register for online ndukaigue wina thina tukinyira na namba icio ndakuhe cia thimu wewe hau urenda kuigithia na broti kambuni ya Tayari Lands and Housing haha ni undu waku kwina broti mwena wa Matu kundu twitaga Katutu iria turendia ciringi 180 cash na installment 200 deposit ukaigirira 50 balance ukarehana mieri 6 kwina broti ci mwena wa Isinya kwina broti ci mwena wa kundu gwitwo Joska kwina broti ci Juja na ona kwina broti twinacio mwena wa Emali from Emali it is around 30 minutes icio turendia in eka migunda ya eka na ona kuria Matu ungienda mugunda eka 2 eka 3 eka 10 mugunda wa kurima no tukuona ona kuone ndiraiguire kwina migunda Mwea ungienda migunda mwena wa Mwea bado uko kuna mashamba no uhure na beno 0715 99 9909 kana uhure na 0724 333313 ndina mugeni wa kijerera muthenya wa muthi ningwenda muthikirire rugano rwake muikare hau na nyendaga kuga maundu maria mukuigua thiini wa rugano ruru rwa mugeni wakwa mugakimenya ti murugamo wakwa maundu maria kwaria ti murugamo wakwa ni murugamo wake we mwene uguo ningwenda muikare hau na muthikiririe wega tugeithie atwire maritwa make kuri umire then tuthikiririe rugano rwake tondu ni very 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 interesting ni njui ndukuboeka so karibuni sana. Thank you mugeni wakwa karibu sana ndakugitogeni. Asante sana. Yes. Geithia eroreri umere maritwa maku tucoke tuthi na mbere kamera yaku nino. Okay, ndamugeithia inyuothe muratwirorera kwa maritwa njitagwo Alice Sasati kana Victor Alice Victor nirio njuikaine nario muno. Alice Sasati. Yes. Okay. Yeah, kana Alice Victor. Okay. Ni Mugikuyu? Asha. Na uraria Gikuyu niki? Nje kwaria Gikuyu no ndi Mugikuyu ndi Mugithi. Yeah. Atia. Yeah, ndi Mugithi wa kuma Naikuru. Itura ritagwo Naici. Naici? Rare. We, niwe kwa nyina Gitonga? Uria wari haria posta-ini Naici? Haria hakona posta? Mukurino. Unamjua? Kai. Kwa serious. Ona ndathomana ciana ciake. Lea. Na Gitonga. Twari kirathi kimwe. Na Thakaria. Ndari kirathi kimwe na Lea. Ugitwa kiri kihingo. Wow. For real? Yeah. Ni ndama katambo geithia andu na gigithio korwo ni uyu. Wakiri wanyona wakira kirikiri. Watunyarire. Ni kuri maundu ta macio? Kwina maundu ta macio. Ni kwaria gigithi? Ni njui. Ni thengio. Yeah. Ni undu wa gugiuka guku gwitu. Thank you. Ni tukwenda guthikiria rugano rwaku. Riu ni gwikara haha twina mwiroreri tugithikiririe itiguo. Niguo. Karibu sana. Kogo ndiha okay gugite nyumite Rare Naici. Itura ritagwo Kona Mbaya. Kiuma Stombili wikuruki uguo. Ndahona. Handu hetagwo Kona Mbaya. Kaciaro ku na ngarerero ku. Wathomagira kuku thukuru riku? Ndathomagira Kiriri Primary. Hau Naici Ndio Lamdiak. Gicoka ngithii form 1 Lamdiak. Giboard form 1. Uyu tumite kumwe. Tabaka. Yeah, Giboard form 1. Gicoka ngiuma ngithii St Francis. St Francis. Lare. Ni ndamiona. Ngithoma kuma form 2 na 3. Okay. Kinya hau. Okay, ndogukira hau. Asha. Kikiganira hau. Koguo ni njukite guku. Niguo share rugano rwakwa. Uria tutwaranite na Ngai. Itekumenya. Okay. Ngai uria Ngai anjethire. Uria tutwaranite nake. No menya ni uri watwarana na Ngai na ndui ni Ngai Ngai akuruta point 1 to point B. Utekumenya ni Ngai. No riu after kuhonoka tondu Ngai anjiri kunjetha ndi munini. Okay. Itamui. No riu ndamumenya ri ndahonoka ri niguo ndoraga thutha ngona uyu ni Ngai ukoretwo akinjetha na akoretwo agithina ni rugendo rwa muturire wakwa. Koguo ndi ha kuheana
maundu ndagereire maritu muno muturire-ini na mothe ngiumira ndi muhotani niguo tondu twirite ati turigeragira mwaki na tutiriheaga koguo ningereire mwaki ningereire mai maingi ningereire he nyamu no akuna nyeri ni thuru niguo gutire ona undu no wa ninire Ngai akindeithia koguo ni ndaciarirwo ku mukiria itura-ini riu no ndakinya form 3 ndakinya form 3 muturire ukirituha tuikorwo ni na muciari wakwa tutiratwarana wega tukianjia koko tutiraiguithania niki morania nikwenda guthi into details muno no ni twakinyire andu tukigia a lot of misunderstanding tukiaka kuiguithania maundu-ini maingi mamu wanyu kana babanyu my mom ni apasire tene ndi munini pole ni ahurukire thank you ni ahurukire ndi munini riu tureretwo ni na baba na ciana icio ingi no ni twakinyire handu no kuhitania gwakwa kana kuhingicana gwakwa na my dad ri thaici no nyone gitumi niki ni Ngai wanjethaga na ni Ngai wendaga ndimumenye tondu ukirora mandiko one Ibrahimu erirwo aume kwao athi tura riria atoe Ngai akamurathimire ku niguo ne kwao he maundu maingi atari ta ndari na ciana na ni karite nginya ukuru-ini koguo ni ndonaga maundu ma tutaraiguithania na my dad ni Ngai watumaga kiundu kiu gikike niguo hote kuma ku ngacamania na Ngai niguo tondu ona Musa ni twiragwo he haria kihinga kiahiriire na gitiahiriire handu ari na aciari ake gitiahiriire handu haria hari Egypt kuria ari comfort zone kuria ikarite starehe auma kwi aciari ake akiuma ku Egypt kihinga kiahiriire kiria weru-ini koguo Ngai akinduta mucii na njira ya gutuma tutikaiguithania na my dad ngingera weru-ini riu kuria ndacamanagia magerio na ki ndaumire mucii ndina miaka 17 form 3 ngiona riu maundu maria mathia na mbere maria ngutaririe part 2 ngiona maya ndikuhota kumiriria riu no wete to mention but ndekoraga ngika maundu matarakenia my dad yani kaundu karia gothe ndeka gakoneka ti kega reke tunginyie hau riu gwakinya form 3 ndarikia form 3 ri ngionanga ndikuhota guikara mucii ringi ni ndu wa maundu macio turatuingicanaga tariu weka ukirwo weka u niki waga gwika uregire gwika u niki yani wakorwo mutiratwarana gutiri undu wakwa uramukenia arafu no nie itamukenagia he family ngima ya ciana inya ni no nitekaga wega gutiri ndekaga undu mwega aca ndi wa keri eno uria mukuru riu gikinya handu December ngithi ngihura kiriyo gicagi haurare ngiiga mbia riu ngietha njira ya kura mucii tondu ndona gutira ikarika riu ndauma ri ndokirire kindu thaa 11 he andu aria magira iria na baithikiri ndamenyaga ni marahituka mathaa macio riu ndaigua makihura tondu gitu in fact gitu ni fara mucii itu hutitie fara ya guthi na ici wi fara-ini fiu riu ngiuma thaa 10 ngifuatana na andu acio baithikiri riu ni kura ndirora mucii riu ndenda kuona ni uria haria twambaniririe na Ngai riu ndora mucii kumbe Ngai ari hamwe nani ndandigire ngiuka Nairobi he mwiritu cukuru wanjirite Nairobi ni gukoragwo na mawira ma nyumba no ndiamenyaga methagwo atia riu ni ndoire ga paper bag gikira tukuo tunini ngiumiria ngiuka Nairobi ri ngari-ini ri riu hau niho mugambo wa Ngai wanjiri kunjariria no ndiamenyaga tondu ndakinya Nairobi ngari yakinya Westland ni ndirikanaga conductor akiuria Westlands ndio ngari ciari ici bathi cia korora no kwari tene matatu basi bathi bathi tutiaronanaga ici ta cia kiroka cia guthi githii na thiku ici anga citiri koragwo ku bathi icio nicio ndakuirwo nicio ndakinya auga Westlands ri ngigwa mugambo wa njira cukira hau ndiamenyaga kwariria kana no uria mundu aiguithikaga kiundu kuiguithika thiini wakwa no ndaiguire cukira hau ngira conductor njukiria hau ngicuka ndacuka ri ndugamite uguo ri ngirwo tarora mwena wa right ndarora ngiona Westlands Sarit Center ona ri ho nginya thaa ici ona ngioka Nairobi no nginya ndiharore menye haria niho handambiririe riu ngiona Sarit Center
yandikitwo hau Sarit Center ngĩigua mũgambo ũrĩa wanjĩra atĩrĩrĩ thiĩ hau Sarit Center rĩu ngĩkĩrania mabaro ũguo ngĩingĩra Sarit ndaingĩra Sarit rĩu nĩnderwo mawĩra ma nyũmba nĩmoneka Nairobi no ndinamenya nĩ atĩ rĩu niĩ ndetagĩra andũ Sarit Center makiuma mall magĩũka kũrehe indo ciao ngari-inĩ ngabuata mũndũ ngamwĩra andeithie nĩ wĩra ndĩretha rĩu andũ nĩmanyonaga nĩ ũndũ ndaumĩte gĩcagi arabu naigua ndauma thaa 10 ona ndiethambĩte arabu rũkũngũ tondũ ndaumire kuma mũciĩ hau kona mbaya nginya Rami-inĩ handũ hetagwo Stombili magũrũ na kwarĩ rũkũngũ na ndiũ ndekĩrĩte atĩa rĩu andũ nĩmanyonaga Nairobi makona hana street mwana wa street ngahana chokora tondũ ndarĩ mũhunyũku njuĩrĩ ndiohete ũrĩa ndekĩrĩte na ndĩna paper bag nguĩte rĩu gũti mũndũ endaga kũhe wĩra tondũ onaga mũndũ anyona akanyita gĩbeti gĩake akona ta ndenda gũ snatch rĩu ndahanaga chokora kumbe CCTV nĩ iranyona CCTV cia Sarit Center nĩ ciona mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ ikara harĩa mũno nĩguo mũthigario mokire security akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ waikara ha mũno in fact ndaikarire kuma kĩndũ thaa 4 nginya thaa 8 hatarĩ na mũndũ ũrenda kũhe wĩra rĩu akĩnjũria nĩkĩ ũreka ngĩmwĩra nĩ mũndũ ndĩretha ngĩhenania ngĩmwĩra nĩ mũndũ ndĩretha na ndiramuona akĩnjoka ndiramuona rĩ tũthiĩ gũtware ofici warie na my boss nĩ egũteithia nĩguo ndatwarire ofici ngĩkora boss wake hau akĩandĩka marĩtwa makwa in fact kware mani ndiaheanire the full information tondũ ndamenyaga my dad athikagĩria news mũno na ndamenyaga hĩndĩ gũtiarĩ na thimũ no rĩu nĩmathikagĩria taarifa mũno rĩu hĩndĩ mũndũ orarĩ mũndũ atangathagwo KBC rĩu ngĩmenya my dad nĩ ekũmenya nĩ ndoneka Nairobi tondũ nĩ kũgwetwo marĩtwa ikĩbidi heane marĩtwa matarĩ mo nĩguo nditondie ndagũcoka mũciĩ anyway the boss akĩnjĩra rĩu rĩ ũrenda gũteithia atĩa nĩ thinacara rorete wĩ Nairobi nĩ gũcoka mũciĩ ngĩmwĩra nĩ ngũcoka kĩnjũria mũciĩ nĩ kũ ngĩmwĩra Narok ndiamwĩrire Naikuru tondũ ndiendaga gũcoka mũciĩ akĩnjĩra nĩ ngũgwethera tigiti waku ũgũthiĩ Narok ũcoke mũciĩ tondũ at your age ndwagĩrĩirwo gũkorwo Nairobi akĩnjĩtĩra one of the ladies security akĩnjoya hau akĩmwĩra athi aĩ gwa gũkoma tondũ nĩ wakinya 6 makĩhe irio ngĩgũrĩrwo irio ngĩthiĩ na mũirĩtu ũcio ngĩkoma ngĩcoka the following day ofici akĩnjokia mũndũ ũcio Ngai akĩmũhũthĩra kũnduta Nairobi ũcio mũnene wa ofici ngĩcoka ngĩthiĩ Narok kwanjia life tondũ ndienda gũcoka mũciĩ no Narok ndathire nĩ ũndũ rĩrĩ ndari na family members my aunts cousins ndaiguaga marutaga thoko no ndiakoretwo ndathiĩ rĩu ndacuka Nairobi nĩkĩ Narok rĩ ngĩthiĩ thoko kũmetha mbati njega rĩ ndaingĩra thoko ngĩmona ũrĩa ũmwe harĩa ũngĩ harĩa ngiuga ona ndahona no rĩrĩa manyonire tondũ nĩ moĩ my dad akoragwo strict gũtirĩ mũndũ endia gũikara nani o mũndũ akĩnjĩra atĩ oka gũkũ gwĩka atĩa niĩ ndũgũikara gwakwa o mũndũ akĩrega ikĩbidi thi wĩra wa nyũmba nĩo magwethera kana nĩwe kwethera aca nĩ mũrata wao akĩnyona ndirateceka akĩhe gwa gũikara marutaga wĩra nao hau kũu Narok akĩnjethera wĩra wa nyũmba ndathi wĩra wa nyũmba rĩ ndarĩhagwo 5,000 na by that time ciarĩ mbia rĩu ndathi wĩra wa nyũmba ngiuga kaba gũkũ nĩguo na gũgĩa kũrĩa na kwa gũikara no ndakorire ningĩ mateso mangĩ nyũmba-inĩ ĩrĩa tondũ mũtumia ũcio twarugaga irio okorwo nĩ chapo ciarugwo mũirĩtu akĩarũgamia hau na karamu na karatathi atare ũrĩa ndĩraciruga ndikarĩo na ĩmwe ndĩrĩa mahe rĩu makaruta irio makahingĩra ngatigĩrwo twakwa na gabakũri na mawĩra mangĩ maritũ mũno ndagereire mũciĩ-inĩ ũcio no nda prefer kaba kũu gũkĩra mũciĩ nda compare gũkũ na kũrĩa nguga kaba gũkũ no ndarutire 3 months ngĩona aca nĩ gũkũ nĩ ngũkuĩra tondũ wĩra ũgĩtuĩka too much angĩona aca ningĩ gũkũ ndikũmĩrĩria rĩu 3 months rĩ mũtumia ũcio ndaheaga mũcara anjĩraga ndute mwaka ndĩhe mwaka rĩu mweri wakinyaga ndarandĩha atĩ ndũrĩ gũkũ nĩ ngũkũrĩha ciakinya mĩeri 3 ngiuga rĩu rĩ gwĩka atĩa ngĩra kĩndimwĩre ndahũrĩrwo thimũ kuma he mũndũ wa mũciĩ twacemania nake anjĩra nĩ ndĩrendeka mũciĩ ngĩmwĩra mũndũ tucemanie nake ngiuma thoko anjĩra nĩ ndĩrendeka mũciĩ emergency akĩnjĩra ũrenda gũthiĩ ngĩmwĩra
akijana no ndugucoka amyerudie nda kumuonia ndigucoka ndakanyime mbia ngimira ni gucoka akihe mbeca cia mieri 2 ona stiakinyite mieri 2 akihe 2,000 hado ha 4,500 tondu mieri 3,500 akije keici 2,000 one fare ugacoka wende kuruta wira nguhe icio ingi ngigeri kumuthaitha ngimira ndero thina uria wiku ni urenda mbia thina mbia akirega ene wigitigana nake ngithie ndauma kuu ri riu mugambo uri ukienje ninge kunjira uria ngwika thio kombore nyumba wethe wira tondu gutie mundu ngwenda kuni host Narok ikibidi jethe nyumba ya I think yari 500 shillings kasingo gatire thitima gatire mai ngioya nyumba yo ngeikara ndagura indo ire ndaguria na mbeca icio ndari nacio ri mbeca ikiaga kuigana ikibidi ngikora ndina kiria bed cover ndie na mattress na ngigura tukuo tunini at least ngithi kugura gwetha wira ri ngoro de presentable to ndaumite na nguo ire ndaumite nacio muci stingiaheirwo wira na nguo icio mbeca igithira riu ikibidi thie duka ire endagia electronics hoe cotton riu ndathire ngioya macarton ngioka ngirekia gikomera macarton macio na bed cover ndari nayo ri ni ndehumbagira ndiari kinya na muringiti ikinya handu ngirikana haiya mbeca ni ciathira ndinagura kirai no ndari na mutungi na mai riu ndathia ari hakuina murango gethambira hau na mutungi na mai ngigi survive nda survive riu ndatigirie I think tumashiringi tunini maybe yari kindu like 200 shillings riu ndaumaga kiroko ndiari ya breakfast ndiari ya lunch to ndire na mbia ngathiuruka tauni duka-ini ngethaga wira riu ndakombora nyumba by that time gutiari ago deposit riu no kuria tu rent ukaingira at least nge afford riu ndathiuruka ngero gutire wira ngacoka kanyumba-ini gakwa cotton-ini iria ngaikara hau arafu hena mundu endagia kibanda irio riu to ndingihota ku afford irio cia ciringi 30 o muthenya na ndire wira ri ndamwiraga atigia hwaini ngathi akenjira thiage hwaini ri arahinga kire giatigara akanyenderia gikombe kimwe kia githeri ciringi 10 riu nicio ndariaga githeri turungi uguo riu ndakinyire handu mbeca ire ndari nacio cia kuria igithira hindo ni nake 2 weeks na wira ndirona nyumba niwe no turorete kuriha rent ringi no maithori ni ndariraga muno in fact ndariraga o muthenya to ndiamenyaga muturira wakwa ri ngaumirira ku no muthenya umwe tutigitie 2 weeks ndathire mukawa wo hindi wari fast food ndacuthiri ungiona no ni uhindi ngirigo uhindi ni ukuhe wira ndaingira ngimatariria at least ndathomete gathugu to ndahikinyite form 3 ngiingira ngimatariria makinjira ni mekuhe wira hindi o ndi muhutu ndiwe muturira wakororete nako makihe wira na makinjira anza kesho nyaje the following day hau ngiona ngai na njira nene muno tondu ndatigite wiki igire nyumba hingo na ndiwe nguriha nyumba nake kuthi wira ucio ri mari haga weekly kila Friday analipa o Friday mundu akariho mbeca iria warutira 5 days tunona hau ngai ni ndeithia ndariha nyumba within 1 week kogo ndina hingirwo nyumba no ri wira ucio kuruta ta mieri kadhaa at least ndarutire wira ku na ndarihirwo mushara mwega kuma 1500 ndathire kungirihwo 3,000 ngai akindabo mushara tunona o week ndaraheo ciringi ndikani ciringi ta 700 uguo o wiki kogo in 1 week ndahotete kuriha nyumba no twaruta mieri kadhaa ngigura mattress ngigura oriri o nyumba-ini o iyo na wira ucio wa mukawa ngirafu ngiandikwo riko riu irio cikorwo ti thina to ndarutaga riko kitchen helper no twaruta mieri tetatu ri muhindi akiuga ni kuhinga mukawa athi Nairobi kirigo riu ningi ahinga mukawa ngucoka athi nako no he customer mokaga marutaga duka ici cia tari fara ya guthima Saimara mari customer citu riu moka ngimera riu ndie kuria muri thia kuria kana mwethe kwa kuriaga tondu mukawa ni urahingwo na ngimera ne ndie kuria ndie na kundu gwa guthie kinjira kwina duka irahingurwo na hau handu hetagwo Wasunyiro Narok he duka irahingurwo hau ya tari ni ngukuriria wira ngimwira ni sawa uguo niguo ngai andutire wira wa nyumba ngithi mukawa
ngĩthiĩ wĩra wa nduka cia tari rĩu kũmũcara ningĩ Ngai akĩwongerera na njĩra nene tondũ twarĩhagwo 7,000 ndauma 15 ndathi ũguo gũkinya ihinda mũkawa ũcio nĩ wahingirwo na ngĩtĩkĩrwo nduka icio cia tari ngĩthiĩ kũu ngĩanjia wĩra no rĩu Ngai no anjethaga na bado ngoma no ahĩtanaga nani rĩu mũkawa ũcio twathiĩ wĩra kũu he handũ tuoyaga iria rĩa kũruga tondũ arutaga canteen nduka icio citagwo Curio Shop ciendagio mĩcongo no hena canteen ĩkoragwo hau kando rĩu hena nduka twathiaga he mũndũ watũrehagĩra iria 5 liters akaiga mũkawa nduka-inĩ ĩyo rĩu niĩ ndoka ngathi njoete tu iria rĩu thiĩte rĩu ngoma niendire kũnina ihinda rĩu nekire atĩa hau ndoyaga iria rĩu rita 5 rĩ ndiagĩthire ngĩkora gĩbũyũ normal gĩbũyũ kĩa white gĩkunĩke ona ndiaragia na mũndũ wa nduka tondũ ndamenyerire ndoka tu njoete ngamũgeithia ngoya iria ngathiĩ gũkua iria rĩ gũkinya wĩra-inĩ rĩ ndiakĩenda gũkĩruga cai ndarĩ na mũtugo wa gwakagia gas ngaigĩra thaburia arabu ngaita iria no mũthenya ũcio mũgambo ũkĩnjĩra ndũkambe gwakia gas ngigua ta ndĩreira ngerie kwamba gwakia gas ndũgakie gas ngiuga ta amba wĩkĩre iria gũthi kũhingũra igĩbũyũ rĩ gũtiarĩ na iria ilikuwa petroli 5 liters what kĩrigwo first of all ndona atarĩ maĩ kĩrigwo kairia rĩrĩ hana maĩ kwani kibuyu ilikuwa ya kala gani uone white ilikuwa kibuyu ya white white fio ilikuwa ifo ishikiragwo iria ya white arafu kiari kihinge fio so white hata kitu ikiwa ndani hujui wezi jua oko ni maĩ kana iria rĩ ndũngĩmenya kĩrwa nĩ betũrũ gaya ngĩta manager ngĩmwĩra oka wone rĩu ndangĩgeria kuimagine itangĩarorire rĩ nĩkĩ kĩngĩa happen rĩ ningelipuka tu ningelipuliwa hapo vibaya sana 5 liters ya betũrũ na gas ĩrĩa nene 13 kgs Ngai akĩndeithia ndiaheire kwa ngomenda kũnjina on the process rĩ okay nĩ gwacokire gwĩsolve ũndũ hau hangĩ ndimenyaga ũrĩa gwathire no nĩ twacokirie betũrũ ĩyo nduka-inĩ ĩyo ngwĩciria mwene akĩmenyeka ndiũ kana mwene agĩtwaria iria lakini what a coincidence ĩroka atĩa na igĩbũyũ same na kĩiria ndona hau he kaũndũ gatathia na mbere wega tondũ maregete kũiga ningĩ handũ hangĩ nĩkĩ haigirwo exact point ĩrĩa njoyaga iria nĩ ngoma wenda kũnina ngĩendelea na wĩra rĩ ngĩgĩa ndũgũ na mwanake kũu Narok ngĩritũha no family yao nĩ mandegire makiuga atĩ Gĩkũyũ matikanagia na Gĩthii takĩrĩ mũgĩkũyũ wewe nĩwe mũgĩthii ona ũcio nĩ mũgĩkũyũ kawathi wa mwĩra wĩ mũgĩthii nawe ũrakĩaria Gĩkũyũ ndũngĩmũhene tondũ tũngĩinũkire mũciĩ macamani na aciari tũkĩmera mamu wao akĩrega mwanake akĩnjĩra tondũ mami nĩ arega rĩ kĩhikie mũgĩkũyũ na mũkorwe wa mũtumia wa kerĩ ngĩrega ngĩmwĩra aca ndingĩtĩkĩra ĩno tũgĩtigana nĩ ũndũ woguo no ndarĩ mũritũ ndaritũha rĩ ndagĩire na mũrata mũirĩtu wokaga kũnjerera mũno mũciĩ ayũka ikora hĩndĩ ndĩ mũritũ no ndarĩ mũritũ no bado no ndarutaga wĩra rĩu itanathiĩ mũrata ũyũ rĩ ndarutaga wĩra ndĩrĩ o mũritũ ngĩanjia kũgĩa na miscarriage gĩthiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ akĩgeria kũhe ndawa cia gũstop ĩkĩrega ĩkĩenderea ku bleed ikinya handũ gynecologist akĩnjĩra I'm sorry you have lost your child mwana waku ndarĩ ho what mwana no wa lose ngĩmũria mwana nda lose atĩ akĩnjĩra tumejaribu all weekend na no ndĩrenda ku bleed koguo akĩnjĩra ihuri rĩa 2 months rĩ ku bleed ũguo gĩtirĩ kĩndũ gĩtigaraga na akĩnjĩra ndagũthima na nĩ ndona hatirĩ mwana ngĩmwĩra twĩke atĩ akĩnjĩra ũka tũthambie ũrĩa mathambagia maga clean the womb tondũ hena remains citigarĩte thĩinĩ ndarĩ na wĩtĩkio mũnene yani ndilikuwa naamini he kĩndũ ndetĩkagia ndiahonokete tondũ
ndaciarĩtwo ndaleizĩirwo Catholic iretwo yoro ate kiria miracles iretwo yoro wa Holy Spirit ati tongues maundu ta macio kana the spiritual matiere kiria wa meaning sana ni kweli koguo ndioi ati kana Ngai no ajikire miracle riu ni no ndari na witikio very strong thiini wakwa riu ndathi ngira ndagitari aca ni ndikuruta nduguthambia rekenya benyino kengeinuka ndathire ngirira Ngai muno ngira Ngai ndakareke mwana wakwa athie na Ngai ni igwire kiriro giakwa tondu after ku bleed another 2 weeks ni ndacokire thibitari igikinya handu igi stop ika itari na ndagitari koguo nda bleed for a whole month iuria meri eri after that ngithimo ngirwo ndirio pregnant pregnancy iri oho ni ona hindi tondu ndia shugurika bora ndero mwana ari oho ni ngiendera na muturire riu after hau nona ngoma ni abaenda kunina na mwaki no cio enda kunina mwana wakwa no cio ningi ngigia murata itamenyaga atiriri atumitwo bado ni okite atumitwo kuma ku falme wa Giza no ari murata wakwa no ndiamenyaga ari agent ya ngoma riu akianjia kunjerera ndi pregnant ni akinyire handu akindehera nguo free dress maternity dress akinjira kai wacha nikulete nguo akindehera nguo ngikora ni ndenyendire nguo iria muno in fact ndamihuraga utuku ngamianika niguo rucini ndimikire ngikira for a very long time ngwiciria akiona atiriri nguo ino ndiraruta wira tondu mission yake Narok yari ya kuruta mahu kumiskari wa mama tonyo maga kuma kuria tuikaraga thibitari kuria tumia marathi clinic ageka mission ciake ku riu ni okire gwakwa kiremo adehire nguo akionaga nguo ndireka undu agiuka na bete ya demonic ring wamenyerera kile demonic it was the end of that to explain but okire na bete ikiara no ndiari na shuguri tondu mundu agiuka mudaro wa mundu moko kana ciara ni kiwi nakio no ru okire gwakwa tuikarite ngithi kumuthondekera cai ri ngwiciria ni arutire bete yo no nire nguo ndiraruta wira nguo ndeheire irute ihuriria no ndiarutire wira agiuka na bete riu ngiruga ngwiciria oi okire gitikira ndaikarire akioya pilo iguru akiiga bete iria ndacoka ngiuka ngimeikarira tukinyua cai na agithie no after ihinda inini ri few like 2 hours agicoka ringi akinjira bete yake ni yorera gwakwa riu nigu anjiri gwetha ki bete iria ngirigwo bete kumetharia akioya cushion yakwa kuria ndaikaragira akinjira ni ona bete giti-ini giakwa ngimuria bete yauma atia kiara-ini giaku yuke giti-ini haria njikarire eno ndia shugurikire akioya bete yake agithie no ni akinyire handu agithi kanitha toni athiaga mission ciake ciari ginya kanitha-ini kukihoywo hau niho anyitiirwo kukite conference fulani kanitha fulani Narok andu makihoya akinyitwo akigwayani akimanifest uria manifestaga riu hau niho aririe maundu macio akiuga ni ndibete tondu akikukihoyo bete oni onagia ahunjia ni onagia andu riu yathire kurutwo akimera kaba mureke thie no mutikarute bete eno tondu queen ni ekunjuraga niguo ugaga kanitha riu akinyitwo ni andu akitunyo bete iri igicinwo riu hau niho after kuhoerwo ndio alif confess maundu maingi mission yake Narok ni kuruta mahu ndakiuga ni hendi adengeretie ngui akategeria nie hendi ndathite gwake kumu confront about some things twaigishanite nake ngiumuguo ngitengerio ni ngui koguo ni acenjagia gatwika ngui ni acenjagia gatwika nyenje ni acenjagia agatwika ngui agatwika nyenje na gatwika ng'ombe we wacha niguo na gatwika ngi ni augire mau mothe na ni ugite ni ukite gwakwa kani attack ndari na ironda kuma haha nginya haha ndari agwo tuku ngethwa gacunuka ndari na ironda ni wani atakaga na kanitha-ini bado ni ugite he mwiritu atengeretie witagwo Alice nenda kunuma anjikire cancer ati ena hinya wa gwikira andu cancer nduruko no maari anume riu hindi ndathite wa kumu confront akindengeria yani ngimutiga nyumba no ndacamani na ngui yari gate-ini ikindengeria uru muno no ya igithi kunyite kinyita ngui gitarura ikindiandengeririe ringi
Riu hau ni hanyitirwo akiuga maundu macio mothe mission yake na akiuga horo wa beteo. Riu kuma hau ri ni akinyire handu kwa hoyo akidisappear from Narok. Akidisappear ni ndiamuonire ringi. Riu ngicoke wira riu ndaheo mwana na ndacoka wira. Na ndandika muiritu wa wira ndacoka wira. Ndacoka wira-ini ri ku ndarutaga kwa Curio Shops ku Narok. Riu ndaheo mwana na ndagia muiritu wa wira na muturire no wanjia kwenderea normal. Muiritu ule ni disappear. Mwanake nake mwene kile mwanake ni ndahikanitie no ni twatiganire tugiseparate ni undu wa ciari. Riu ndacoka Curio ri ndi harakati cia wira niguo kire ma agents aya agutwara andu Middle East. Okay. Makijira no wende guthi murimo. No tangienda guthi murimo. Alafu hindi yo ni ndakoretwo na passport. Ni ndakoretwo ndona andu ingi magithi murimo kuma wira-ini. Mathungu twathiraga na thungu. Koguo ndona andu ingi magithie. Na ngirona andu ethe passport. Riu ngicira ni chance ya guthi murimo. Ngitikira. Preparation igikwo ihenya. Ngitigira ndina family member wi ku Narok. Ngimutigira mwana. Ngithi Lebanon. Bururi witagwo Lebanon. Bururi ucio utukanite Christians na Muslim. Riu ria ndaiguire ati kwina Christians ngiuga at least ku tita Saudi Arabia. Ngikinya ku no ru ndakinya ku ri ure nderitwo guku tigwo ku kwari. Okay. Nderitwo ati ni miaka iri contract na ni ndiukaga muci o December. Korora mwana. No ru ndakinya ku ngirwo mwaka ni wira ni miaka 3 utekuinuka. Ru imagine ndatiga mwana munini muci ri ngiona gutingehotekeka. Riu twatwaranire uguo ngimera ndenda gucoka makirega makiona ndihire ngarama iria ihuthikite. Ngitikira kibidi nyingire wira wa nyumba ya jikoni. Wona niguo ni urenda gucoka. Undu wa mbere ndero ndikuikara miaka 3 non stop itekuinuka. That is okay. Mushara guku mushara nderitwo ku ngithigiro tiguo. No tiga riu maundu macio mangi gutire undu ungi. Bado hari no ndungi tondia ni right ya kuhuthira thimu yakwa na ndiari na right ya wikira nguo ciakwa. Uniform cia wira. Bururi cio wothe. Thimu ndukuhuthira the whole time. Ya gutire thimu. Ureheagwo 15 minutes or 10 minutes ni boss na ukaheo masharti ma kwaria githungu. Ndukaria giki Africa. Warie githungu wethe mundu oi githungu. Riu magakurugamira magagucetera. Magekira timing. Ciathira ndeka icio ikahora ukerwo etere ningi. Cio ni urimo. The time. Na ndaina mwana ndigite. Ndingihotire. Riu ngimera mau mothe arafu nginya kuhingirwo nyumba. Ndahingagirwo ku magathie gatigo ndahingirwo nyumba. Angiona muture ucio ni muritu. Arafu riu ndathiete na nguo agent ni ahenetie ati kuwa nginya nguo kuri kiraga tu normally. Kuwa nguo nyingi. Ndakinya ku ndaina nguo na ndaina handbag. No riu twakinya office ndaheo masharti ngiro na boss waku ni aroka in few minutes na ndukamuonie uru. Wethi nyumba tukimenyaga uri ugucoka Kenya. Riu ndaheni ta mwana uri atigagwo na thari akayo thuiti akero ni ndiroka. Kumbe alikuwa na dua we with me thi wira ndimeherere hau. Riu ndakinya nyumba ri mugambo uri wanjaragirie ndi Kenya ri kianjia bado kunjariria ndi ku. Twakinya nyumba ri mutumia uri akijira rehe bagi. Briefcase. Na wigire bafu ithambe. Wikire uniform ohe nguo icio wikirite ndicige. No riu ndonire handbag ino ndakuite hake andeini. Ndimenyitite uguo. Ngai akimuhinga maitho. Okay. Edike na unyitite o. Oya briefcase no danona handbag. Okay. Athiere kigwa mugambo wa njira danona handbag. Mehithe. Ngihitha handbag. Riu ndahitha handbag iri. Agithia ngithamba ngimuhe nguo iria ndekirite ngikira uniform agithie. Riu niguo ndaikaria ngirigwa atiriri handbag ni yo ri kwari na thimu na kwari na dollars ndakuite. Nderitwo kiria. Nderitwo ku kiria ndungikua shillings. Riu ni nda convertite mbeca ngacitua dollars. Okay. Riu ndai na dollars na ndai na thimu yakwa ndakuite bag ni yo atanona. Ngigwa mugambo wa njira mihithe hari wa drop ni ngihingura drop ngikia handbag. Riu hindi we ni athire kuiga briefcase no ndanona handbag na ndamenyithite uguo. Riu ni Ngai wa muhingire maitho to ni angianjitiri ciothe. After some time ri mirango ya wekianja kurio ni muthwa. Mirango? Mirango ya nyumba, sitting room, bedroom, kitchens
mirango yothe kiaje kureo ni muthwa na ni ndiamenyire tondu ngionete muthwa ucio ni ngiahatire koguo Ngai akihinga maitho ni ndionire no makiuma wira makiona o murango ri o ha murango hena kamutu tari tiri riu boso kakejuria niki kiatuma tugathambie nyumba wega niki gukwina giko ngirigwa na nyumba ni guthambagia nginya maita mere he muthenya ri ngithi kuya kihato hate no ni akinyire handu makiona aca makinotice makinotice ati ti murango omwe ni kila mahali riu hau niho mamenyire atiriri kumbe hau no mamenyire kumbe ti giko ni muthwa uraria mirango riu makije muthwa waje kuria mirango yaku kwa uri ku Lebanon ri ngigwa mugambo wa njira atiriri ni njira uretherwo ya gucoka Kenya ile sauti lishinge kuninenea kirwo muthwa urajokia Kenya atia ni wekigere kejeterere nyone no ni metire food kuruta mirango yo athia micenjie na metreat acokie Ngai ni atumire kumbe Ngai atumire mirango yo iriyo niguo food rogoka guthondeka ri akadehera sim card na ekire ya time yake ya ku Lebanon niguo hote gwitha uteithio tondu mama ndijumaga nyumba na twathi kundu hingagirwo ngari-ini makalock mirango makaingira supermarket gatigwo ngari-ini uguo koguo ti handu kanyitana na nduka kana ki riu muthenya ucio wakinya magikorwo matiriku Ngai agikos maikorwo othe ni mathi shuguri gitigwo na food ure wa mirango riu no ndaririire ngimunengera thimu agithia kidehera sim card na kidehera airtime ngihura thimu nogo niguo Ngai ateithire ngiuma ki bururi wa Lebanon ngicoka Kenya riu hindi yo niri 2011 2012 around hapo riu no wacoka Kenya ndacoka Kenya gucoka Kenya ti nyendere na muturire riu nyanjie ningi scratch no ndai na tubesha tunini ku at least mundu ni arihagwo besha ciake ciothe ndarihagwo 20,000 shillings ku mbeca ciakwa ni ndaheirwo ciothe ngioka go settle Naikuru town riu hau ni ndaumire Narok ngithi Lebanon ndacoka na Kenya ringi ndiacokire Narok ndokire Naikuru riu ni ndakinyire Naikuru ngirwara kumbe ngoma no ajeterire na Kenya ngirwara muno nda nikakuwa niko na na infection kwa tumbo ya uzazi na infection ile no ndakoretwo ndaikaikara na infection igutuma ndutwo nyungu ya mwana ni ndafuthite ni kama nimeoza ndafuthio niki nini ovaries ri cia inflamed atondu nginya ni cia rutaga ikuwa na uzaha pass gynecologist akijira akijira aziwezi treat you at this point surgery ndo mariko maragukora akijira jiko surgery akijana tutigeka surgery ohano tukwamba go treat inflammation na antibiotics for 5 days ugoka guhure bisha dona nikira tondu thaici kuhingura inaweza kuwa dangerous hona honi roda tulikuwa na vidonda kwa tumbo kithie baadhi njega jirani yakwa ri walikuwa kwa hizi kanisa za kiroho anafi twariganiti nao hau gwiciria makionio ndugo kawacoka Narok Naikuru ndinacoka Narok ndacoka Naikuru rwesho twariganiti nao ri gwiciria makihoya makionio tondu mokire makijira Alice nina kusumbua ngimera nini nderadia kiki na nderoje kwa operation gynecologist ni ajerite atiriri wina ciana ngimura indi na mwana kiomwe mwana kijana akijera wina bahati tondu after surgery no ndukuhoya ciana ringi ngimaka no ngigatiriri ngiri na mwana omwe riu ndera tumia ya moka gwakwa kunjuria niki ngimera rugano ru makijira aca tuthi gutware ukahoerwo hindi yo kuigwa kuhoerwo ri ndietikagia tondu ni ndietikagia ro wa miracles naki no ndetikirie ni ruo rwendo wagereire ngimafuata tugithi tukigitwaro mahoya ngihoerwo munafi akiuga atiriri ndigwe operation na nikuheo ciana ingi akihoera kijadi mwe thiko ici ithatu aingire ihoera thiko ithatu na hizo siku tatu nikwe nikienda hiyo operation ita canceliwa ugo niko kwathire within 3 days ruo rukiaje guthira kihona ndiacokire kwenda gitari ringi misi kurudi kwa daktari koguo ore tu pastor jerire ndigacoke thibitari ni nguhona ucuru ne watumire imani yakwa yukire menye haya
ko kwe Ngai ohonagia koguo no hoero na hone riu imani yakwa ikigia hinya mumakiria ni ndetikagia no ndiari sure nikindiretikia ngethii ugo ana akinjira atiriri hivyo ndivyo aliniambia wako ni ara watch anjirire nie ndikwenda kumenya ka wina muthuri kana nduri okoro ni wenda kugia mwana gia niguo thu iria cigwikirie undu uyu cimenye kwi Ngai anya hindi ndai na boyfriend na ikuru wako ugite boyfriend ndaikarire okay hindi ngigia mwana ucio ragia issue icio ri si immediately ni ndaikarangire tu miaka iri ngiuga na ni mada ndirwo nimepona geritoha sikuwa married okay geritoha geritoha na nikakuwa na mimba Yes, karibuni sana nitwamugeithia eroreri aitu twi haha ndina director na Mr. Kamori ngwicira riu na nigugwethera ritwa CEO twi haha na nituoka twi guku mwena wa Katutu wi haha etiguo na haha nitwendetie broti Katutu commercial etiguo tondu barabara ni weno haha haha ona ndikwenda kwaria muno mko karibu sana riu haha ni haria tugaga ungihitio hinge maitho uguo ati ugi atireke ngokira rucio ugakora hatire by the haha ni thiti haria twatangathire broti igithira no tuko umwe riu twina mugunda ungi haha na nikio tuoka ndi haha ndi na Kamori na director na ndigwenda matugeithie mko karibu sana tutako Simon K reke tugeithio ni Kamori tucoke tugeithio ni director Kamori Miroreri wa Simon K TV na niĩ ndakugeithia niĩ Kamori Simon ndoya niĩ ndwaraga site mahura thimu no niĩ twaragia nao umuthi ndi mukenu muno Simon tondu mugunda uyu ni uria tungiuga kuririkanwo ni Ngai ni ndirona hari uri kuona kanyamu gaka haha kari ni Ngai uturirikanite koguo ndimere maikare hau director ne gukorwo agitutake through koguo nake mwiroreri atuona hau nio ikinya na akiambia thabari ya cieko yes wow thank you muno Mr. Kamori director we karibu sana asante sana uri Simon niguo geithia ndo aitu niguo yonanite niguo no Ngai ni agithiete atutwarite wega na tukehoka onao o haria mundu ari niguo ati Ngai ni amuigite wega ni amugitirite niguo o toguo Kamoriga teng'ere tondu kidogo mwaka ucio no anyitana kidogo niguo no uyu turetikia ati Ngai ni agukorwo ekite atia ekite maundu mega koguo toguo Kamoriga andu aria othe na bintu ciao niguo koguo andu makorwo makigira taito niguo tuthie ta hamwe sai niguo thank you so much director handu haha wanatariria muno hakuhi maita ha ngwicira nitwendetie broti maita maingi muno etiguo muno nitwendetie broti nyingi na haha citirugamaga ni guthie tondu actually ngwiciria producer ndio kana uregua ngari ikihituka ni uracigwira kwa umbali okay ni wakigwa mwiroreri wakwa mugunda uyu uramie haha ni mita kindu cigana 50 meters mita 50 wow tuge ni thate na riu ino niyo bara ya gukingira ha mugunda-ini uguo ukomeire bara ni handu hega muno director no ni gukuhe o kamweke gaka tu utaririe o ndeka cigana ona nigetha hihi mundu utari waigua watuigua kana utari watuthikiriria amenye niki turamwira uhoro wakio karibu sana Simon riu ino ni extension ya Katutu commercial niguo Katutu tutoire toinete no mundu utoyo waima Thika thiini wa ithaa ria kurimwe ugukorwo wi handu hetagwo Katutu niguo Katutu along barabara ya the Greater Northern Corridor niwe no nyitithanagia Garissa Road na kanyitithania Mombasa Road niguo kundu guku ni nduragwira Simon ni Kanani ya Kenya niguo actually na Simon haha turi twi thiini wa Katutu Town Center uria wari
original una wa mugunda uyu niwe wendetie Katutu guoko gwaku kwa left urorete na Nairobi Katutu yothe guoko gwaku kwa left mwena wa Nairobi wari thiini wa Taitũ ĩno koguo taũni ĩno Saimo nikio tumita commercial tondu guku guothe tuonaga oro taũni koguo tukawera ati mundu wi hau oke nigetha aigithie na Saimo kundu guku niwe ni kuri thitima ni weria mai no haha mai nguduraga ngwiraga ni makuma kuria Songea barabara ni weo mathibitari mathukuru taũni gutiri services itari thiini wake wa kundu guku gacoka ngakwira ungiuma haha thiini wa ndagika ciaku 10 wi kabati ino i haha nene ta thiini wa ndagika ciaku 15 wi matu niguo thiini wa ndagika ciaku 35 wi muingi niguo Saimo hakiri undu ngiri ungikorwo gietha hatiri undu ungi mundu agikorwo agietha koguo tukamera me karibu muno otoria kamoria gutariria atwire atiri riu taito icio ria tutinangitie oria turetia niguo karibuni sana eroreri aitu na ndimwire handu haha ni twiriga gutangatha broti twarira makiria ma mugunda ikacigana ona no nie ona tondu ndendaga ga broti haha ngiukira rucini ruru ngingira Kamori kabroti karia ka mbere ri akenjira Saimo ukira toro ni gukoma ukomete broti hatiri uguo haha ni haria citangathagwo actually taru andu aria magurite handu haha ni marahamenya manoka ngwicire he mundu ngiona video no agikwo tondu na ni kuri andu mendaga igiri agikora ndangihotha kuona igiri riu ngwiciria maigwa video no ri nona ni magugichangamka ihenya uguo we mwiroreri wakwa wona video no hari ukumionera tukaria marigu na ni njui Kamori ndagutuhura tondu director ni wega tondu ni tukonsidaga muno tondu kwaria makon ni kwendia riu ria kambuni ringirendia haha ri handu haha no twendie goro na ni wega no tondu uria twagikorwo twaria uga tondu ni kuri andu makigurite haha tutikamatindike muno itiguo na ndikimere o uria twikaga mundu ona video ino ni ahure namba itu ya thimu 0715 999909 atumirwo mafu uthure kia giaku hari yori tugutumire account number urihe utume message uheo receipt uheo sales agreement ukinina mieri iri kuma muthenya uria ukarikia kuriha tugakugarurira taito yaku igire ritwa-ini riaku niguo yeni mwi karibu sana ona angikorwo wi kunene wi diaspora tukwiraga twi haha ni undu waku twina Kamori wahura namba iyo kana uhure namba yakwa ni tugutaragiria wega wenda tugutumire mapu ni tugutumagira kila kitu ona wi kunene taito ni gukinyagira o kuria guothe ungikorwo ri wi Gulf wi na guku miena ino ya diaspora ciana guku Ruraya UK uko kwote map taito ni gugukinyira o wega muno mugikenda guka office biti kuria Thika uga ni ukingira Thika uhituke fedro we hau ya Shero eti haria gatito hau Shero hena building itago Mco Plaza building ugiuka ku third floor room 302 ni ugukorwo office tayari ku no ngikirigirirwo muno ri namba cia thimu ci hau ni cirathie hau guothe ni uguciona so asanteni sana director ngwiciria nduka hena ciugo ingi ngikiaria haha tutanarikia thio no komera atiriri marathimo amen toria tugaga rucio ciana itikana kuria atiriri baba maito atiriri ari ange makigura ari wariku niguo miaka ingi guka ugukora ni mamilioni ma mbeca na tutikwenda gukana iguaga ati twendagia 150 hindi ndu ahotire riu haraima milioni igiri na ndu ahota kugura koguo tukamera me karibu muno na Ngai amarathime muno amen thank you muno ona Ngai amarathime muno na muthii na mbere kuruta wira mwega ucio murutaga ku make sure ati andu aya ni mumethagira migunda handu hega na mukamahe taito ni mwakigwa taito ciothe ni nyumu gutiri mundu ungikorwo wina kiuria so riu mwe karibu sana ni twamukaribisha muno ndimutigire hau ni njitagwo Saimo K na muthii na mbere gu subscribe na kwirorera asanteni sana no mwana uyu ri yani ngomageragia kuhitana nani no Ngai bado no gakathara ngoma kageria kunjikia mwaki ni Ngai akathara riu kwari ndonaga maundu demonic gacoka ngona Ngai oka tondu no igwa ndirarege mwana Ngai ni oka ni ndahona ni ndarituha guthi muthenya wa kweheo mwana ri mwana ni arauma na ni operation
tumbo imefunguliwa, mtoto atoki. Sijui anasema ni kisirani gani tondu ndagadetio nuthu koguo ni ndiraigua uria ndagitari marauga on the other side. Making'ang'ana ngiaria kiugo kimwe na kahora ngira Ngai okorwo mwana uyu okorwo ndugatire ni yaku na noigire ni ukuhe mwana eke mwana uyu aciarwo mwana akiuma agiciarwo no hau ngithi kuheo mwana bado na operation iyo surgeon ni okire akinjira ure wanjikaga operation akinjira appendix yakwa stikarite wega. Okay. Koguo ni kwenda kurutwo akinjira appendix yakwa ni imwe koragwo imwe akinjira tukurute hindi arajuria ndute ri already ni makire ni ndo wa mwana ni aregire kuma na ni njirwo ndute appendix riu ngitukanirwo ngimera aca ndukarute to ndatukanirwo ngiconfuse appendix na kidney ngirwo kari kidney marenda kunduta riu ni ngirega tondu ndatwikire confused in those commotion yari ho mwana ndarauma ke pressure ni thire iguru ndetari ni okire turute appendix ngirega rutwo akijira tondu rarege rutwo appendix ndigithi more than 1 year. What? Ni kwenda kurutwo niguo ni ngimwira satigana nayo uyu cio ngimari nake akimwira ukaturiki wira uria turehire guku tigana na appendix ende ugaenda kurutwo tigana nayo ngitumwo ngithondekwo na horo cio githira nginuka na appendix yakwa oguo yahanaga niguo mwana ni aciarwo wega Ngai ni andeithie mwana ni aciarwo riu mwana twainuka after 2 years kairetu ni kairetu na pastor na pastor uitikie Ngai ni Ngai wahonirie ri pastor njoriri wa mbere ni ndungimira ni kahi akinjira thiwethe nginya ritwa wa keri ni muiretu thiwethe ritwa hindo rajajethe ritwa ri ndire murito ona bado ndirio murwaru no akinjira ukuhona no gie mwana wa kairetu na nowe ndageire no rugoma ni ageririe bado kuhura na mwana uriko mwana ni aciarwo okinya miaka iri mwana na thina wa kidney ciere mwana ni arathi kioro haendi chondogo for a week amepimwa typhoid malaria nini kila kitu hakuna korobisha kidneys may fail zote mbili nituthi kwa specialist nituthi kwa pediatrician wa ciana na Ikuru the best oikaine tugithie ona record ciakwa andu mangienda ciko kwa ndagitari ucio tugithie akigeria all he can for a whole month mwana ucio aheirwo antibiotics for a month athika 5 days akajira ona ni amuhe overdose ni amuhe more than needed ikakataa kufunguka ni mwana ucio ikaraga mweri mugima atathite kioro na hakwa na fura tumbo ama mwili wari normal na ni araria na akanyua ndarathuguma haendi chondogo ndagitari akinjira atiriri umona ndingithondeka ringi ndingimuhe dawa ingi mwana uyu ekethie kwa operation Nairobi adaririe itago IVU madagitari aria maraochi ni mekumenya IVU procedure aikio machine thiini agacithie cieke atia ni ngimwira ajira uguo ngigwa ndetigira muno na akijira ni costly dijike fundraising akijira ekegwandikire rifaro utware Nairobi agithi kwandika ri ngigwa ndamaka muno ndiraina mwana wakwa hau riu ndamuririe wina washroom guku akijira ici haria stairs haria thi ngimwira no thi nditaithi njoke no ndethaga njira ya kura ndienda guthi na marua macio yani ndiikande nikindetigagira marua macio no nanga ndamoya ni ta mahe yani ni kama imemaanisha saa vile imeandikwa ndivyo itakuwa to ndatigiria akiandika ndaikuruka ndathire inukti acokire kuringi ndamutigiria akiandika marua ngiinuka mucii na Ikuru ndaikara andu etagwo Afra Stadium ndaikuruka ndathi kuu ri ngira Ngai mwana uyu niwe waririe he ndungata yaku ukiuga ni nguya mwana wa kairetu twithie tari ukigikuria kana niwe wahe mwana uyu ureke aciarwo no ukireka aciarwo mwana uyu bado nierwo ena kidney ciere stiraruta wira ngira Ngai okorwo niwe wahe mwana uyu honeria no korwo tiwe rekia kwende muthike ngira Ngai nie twikarite thi uguo ndariria Ngai ndorete mwana wako ngimwira nie ndikumutwara Nairobi na ndikumuhe dawa ingi painkiller ndio nilikuwa nampea tondu ari na ruo ruingi muno ora ciate Ngai eko cokia hau thiko ingi mugwa mwana ruo utuko na muthenya kurira no muthenya umwe Ngai ni acokirie mahoya kwi thinacara rucini ngiukira uguo ngiona ni thinacara ni weekend mwana ke munene udarathi cukuru ke ngoma gome na mwana uyu ari otoro
ngiuga nĩ gũkoma rĩ ndaiguire mũgambo very strong gũtũ thĩinĩ ndũkarĩra rĩngĩ mwana nĩ ndahonia. Ũguo nĩguo mũgambo augire. Ngĩrũga rĩngĩ ngĩthiĩ kũrora nũ ũcio waria tondũ expectaga Ngai no anjarĩrie. Gũthiĩ kũrora ndionire mũndũ nyũmba. Ngĩrigwo ngĩcoka ngĩrikana ngiuga kana Ngai ecirie kũraga mwana ũrĩa ndauga okorwo ndekũmũhonia amũrage kaba ndĩmũthike gũkĩra gũthiĩ gwĩka operation. Ngĩcoka ningĩ bedroom ihenya. Ngĩthiĩ ngĩthukia mwana ngĩona sawa. Ngĩmenya nĩ Ngai waria. Tondũ ndionire mũndũ na ngoma ndagĩkwĩra nĩ agũkũhonia. Nĩguo. Na reke ngĩkwĩre after few days mwana akĩhona. What? Wamenya nake nĩ ahona? Okĩria mũthenya mwe akĩnjĩra mam nasikia kitu inatoka. Nasikia kwenda choo. Ngĩmũria uko sure iko ni kweli? Akĩnjĩra mam nasikia kitu ni pepo tea. Rĩu naiguire kĩ? Kĩoro gĩkiuma. Akĩnjĩra mam ni pepo tea ngĩteng'era no ndarĩ 50-50 ngĩmũigĩra hau agĩcuka mwana agĩthi kĩoro. Alifungukanga hivyo akaanza kwenda choo. Mwana waikarĩte more than almost 2 months atarĩ athi kĩoro. Ndagĩtarĩ maugaga onageria kadot kamwonige gũtũteithia gũtirĩ kĩndũ mwana ũcio arutire. Nĩ ngoma wa mũnyitĩte kidney cierĩ ona ti kamwe cierĩ. Mwana ũcio agĩikarĩra poti akĩihũria mathugumo poti. Kiuga what? Nginyita ũguo ngĩrorera ũguo na ndaigua ta ingĩtinda nĩ meroreire. Ndaigua ta ingĩtinda nĩ meroreire ndietĩkagia. Ngai mwana akwa akĩhona. Mwana hona rĩ na Ngai akĩmũhonia na akĩhona na mũtũrĩre ũkĩendelea. Mũthenya mũtũikarĩte akĩona mũirĩtu ndanahota akĩona acoke he mwanake. Tũikaraga nyũmba ya bed sitter. Mwanake wakwa akomaga gĩtĩ-inĩ na ndikakoma ũrĩrĩ na kairĩtu. Mwanake ũyũ wendete kuma wĩ nake? Rĩu primary hĩndĩ yo class 4-5 kana 6 hau. Rĩu akomaga gĩtĩ-inĩ ngakoma ũrĩrĩ na kairĩtu agakoma ũrĩrĩ-inĩ kĩrĩa gĩtĩ-inĩ. Rĩu ngoma nĩ uma he kairĩtu nyona rĩu reke acoke he mwanake ũyũ. Rĩu atũraga ũguo arũgaga kuma niĩ mwanake mũirĩtu. We nawe nĩkĩo gwĩkwo? No harikana nderwo appendix ti njega. Kona ndacoka nacio mũciĩ. Nĩ gũkũhe rũgano wa appendix icio ũrĩa ciekire baadaye. Mwanake rĩ mũthenya mũtũrĩkĩti kũruga rĩ tũrenda gũthiĩ gũkoma. Ngĩigua mũgambo ũrĩa ngwĩra mũgambo wa tũraũnjaragĩria. Reke mwanake akome ũrĩrĩ-inĩ we koma gĩtĩ-inĩ ũmũthĩ. Na ũgĩũka na tha nyingĩ mũno ngĩrora ngiuga by the way mwana ũyũ nĩ akomete gĩtĩ-inĩ mũno. No kĩarĩ gĩtĩ kĩnene no rĩu ngona ndarakoma comfortably. Ngĩmwĩra leo lala kwa kiti o kwa kitanda na sister yako acha nilale hapa. Tondũ mũgambo ũcio ũtongĩokire na tha ningĩugire ai aca reke akome but ndamũigũrĩre tha nyingĩ mũno ngĩremwo nĩ kwaga kũigua mũgambo ũcio. Ngĩmwĩra akome ũrĩrĩ-inĩ. Ngĩkoma gĩtĩ-inĩ. Ciakinya tha thita kumbe nĩ attack yoka gũkora mwana ũcio gĩtĩ-inĩ. Bomu yaripukire gũtũ-inĩ gwakwa. Bomu yauma kũ? Mũgambo ta wa bomu. Ikalipukia hapa kwa masikio. Ukĩnjoya kuma gĩtĩ-inĩ kĩnjikaria thĩ. Ciana ciakwa ikĩrũga ũyũ ũngĩ akĩgwa thĩ no ũngĩ akĩgũtha rũthingo. Nĩkĩ kĩaripuka nĩ mũgambo? Si ndio si ni attack? Imerushwa. Nani anafanya hivyo? Ndio. Attack ilirushwa kama bomu. Ukisikia nini Psalms 91 ikisema mishale. Yenye narushango usiku ama mchana. Nĩ darts twatũmĩirwo bomb kuma kuzimu. Yaripukire na njĩra nene mũno juu ni kitu kwa watu walisikia. Ndokĩra ũguo njirani ũyũ kana maiguire no ciarĩ kĩndũ thaa mũgwanja. Tondũ ndokĩra ũguo ũndũ wa mbere nĩ kũrora ciana ciakwa. Ngĩona maruga ũũ no ũyũ ũkĩruga ũũ na nĩ ndaikio ndarũgio na ndokĩrio kuma gĩtĩ-inĩ nĩ mũgambo ũcio. Na ngĩigua ruo rũnene mũno mũtwe ruo rũnene. Ngĩteng'era kwanja ũrĩrĩ-inĩ ngĩcokia ciana wega ngĩmakomia na ngĩmahumbĩra. Gũthiĩ gũcoka thutha ngĩgwa thĩ. Ngĩona nduma mũtwe ũkĩndia ũru mũno. Nilipigana vita the whole night. Tondũ ndakurumaga kũu ngathi bafu ngeikia maĩ ngahingũrĩra tapu ngakoma tondũ mwĩrĩ wothe wakanaga mwaki na ruo. Alafu macho ikapotea sikuwa naona macho moja. What? Tonaga na ritho rĩrĩ mu. Nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu gĩ. Attack. Nĩwe hĩndĩ nĩ ũramenya nĩ attack? Nilijua. Okay. Juu sasa unajua sasa nimeanza kujua ni hĩndĩ nĩ ndahonoka. Nona harĩa nderetwo ndikũheo ciana. Hau niho ndahonokeire. Through hiyo ugonjwa wangu ilikuwa kwa tumbo. Hau ningĩhonoka. Kanitha wa kĩroho. Tukeje kufundithio horo wa
vita na ndio nginya ndamenya kuhoya no ndari kichwa ngumu no, yani nikiona kitu nilikuwa nimezoea kudeal nao mimi peke yangu personally kadeal no do deika personally ndio nilikuwa kinyira ndo gugekea lakini to make story short hiyo nini ilinifanya nikaumwa na kichwa for 3 years mutoradia anytime migraine nene muno ginya ndagitari makiuga horo CT scan tondu mona gata brains imekuwa inaweza kuwa imefura or something tondu pressure yari juu zaidi yani ile yenyewe wananiambia naweza pigwa na stroke anytime digerika na yari K over K but daktari walikuwa ananiambia kwani nini ilifanyika nini mbaya because hii si normal no ndogimera ni attack tondu daktari matio horo attack connection stories za jamba ni story no amenya after 3 years ni darwa na roho cio wa kurio ni mutwe for 7 years. What? 7 good ni pressure yes pressure thiguru arafu gaga site ritho riri kaga kuona hii mkono inakataa kufanya kazi na hii mguu ni stroke daikagerio lakini uzuri da hoyaga ukaigwa imerudi normal wahoya da hoyaga shoka normal but ilikuwa inakuja for 3 years ilikuwa inakuja karibu kila siku but for another 4 years ilikuwa inakuja kila mwezi wa 7 iyo kaka o mweri wa mugwanja mutokadia for 2 weeks non stop na gutire dawa ya honagia na ndathi ndahoerwo na dad meza bona nimepewa kuna pasta mpaka aliwa inibatiza akejua ni dei ko gwekethera weke gufatithie ni undu wa iyo nini ilikuwa imeenda for so long tu kageri ku imagine okoro iyo spirit ingepata we mtoto kwa kiti no imagine ni keke athire na mbere todo 7 years mimi nimesafa imagine umesafa for 7 years 7 good years mtoto hangeweza kunini huyo mtoto hange survive ndakinyaka handu ginya de town ngona ndumana ni muthenya inakuja ni kama neta kindu gioka inanifunika kichwa hivi naona giza unakoigwa he kindu gioka geko kiagunika mutwe ukadia nimeteseka 7 years si mchezo migraine hiyo mwaka maybe I am not so sure of the year no ni that 7 good years na in fact hata kuna siku nilienda kutafuta msaada kwa watumishi he dugata donete haha guku gwaku na nijui ni ajui ungimuria ni ajui wega muno apostle Mary Gatemi ndimwethete muno thiete gwa Kenyeri ni undu wa mutu ucio kichwa na si aikwa kitambo kwa hata hii mwaka 2020 something imeniuma bado 7 good years nimesafa kabisa lakini finally Mungu akani set free nilipona na nikapona na ikaisha na ikaenda kabisa ngai yake honia gishoka gikinya muthonyo mwingire onida oru muno hii side yenye appendix iko undu ngiita ta guthie ndathia kahora gishoka thibitari another different hospital tigo kudaherirwo mwana ngirwo appendix ni jihoru kundu tofauti na hiyo derade after miaka 3 kuma ndaheo mwana ngirwo ni jihoru na maugete ndingeni na mwaka tithi thibitari riu ndorwo thihurwo mbica niguo thibitari tofauti ikijira madam hii appendix yako inafaa kutolewa ngiririkana ule nderitwo mwana githi kuheo mwana ngietekia biu ulitari ngietekia ngiuga okorwo ari ni monire no yo niona ari na ganima ngithi ndaina NHIF that time ngithi getha surgeon keke maundu magibango tondu nderirwo ndigaikare tondu iko hali mbaya kabisa wone uria ngoma athakaga na mĩĩrĩ ya andũ ngoma ni athakaga na mĩĩrĩ ya andũ biũ na enda andũ nginya mathia theater lakini si ugonjwa ati imekuja na natural way ni demonic na ugathi theater na ugathĩnjwo na ti mũrimũ ni ngoma ũrenda gũkũnyarira niguo kila kitu ikapangwa ndagĩtarĩ akioneka na akiuga ni uka muthenya fulani getha mundu awikara na ciana githie ngiri NHIF ndarihite muthenya wa guthi kuheo gwika operation ta rucio ri ngihurwo ni ndagitari ngirwo njuke njurie form ngicokagirwo mbica iyo to ndagitari aruga hurwo mbica ingi niguo before aende kufanya operation arenda mbica ingi no amera kwathiite na hindi ni bukite ginya ndagitari na kabuko yani kila kitu iko set kuthi kuhurwo mbica appendix shinomo
Enomo. What? Na operation ya kesho. Niguo. Riu dina report igire. Imwe ni irauga ni njihuru, ingirauga ĩ sawa. Pediatrician icio akinjira no wakwira appendix yaku ina thina. Akinyonia akinjira in full shape and in full size. No operation needed. Akioe nwege dokita no akimitarura akimikie tonda turaguanaga nayo. Akimite dustbin akinjira tathio tware ndagitari ucio umwire ino niyo ahuthire bisheno ino ingiatigane nayo. Okay. No ugicoka thutha ri mundu ngi no ugi atiriri thibitari yo ni kuhenania yahenanirie. No ni confirmation yenge. No ni uradirikana aria mahingurire nda mamionire u. Ni moi vitigo ndirakiuga ri ucio ni monire. Bas. So rure no ugi atiriri ucio no ko ndaramenya uria arauga. Bas. No riwe mahe ndathia kuheo mwana ri. Imatia mionire u. Ni mamionire. Makijira ndengeni na mwaka. Ni wamenya ginya tha ici appendix yako ire omwiri. Na ndoiguaga undu na mwana ucio na 12 years. Na akiona kidney ciake ni ciahonire biyo. Biyo ginya ona ndari acoka thibitari ringi. Akihona na akihona. Appendix yakwa cirio yakwa to ni imwe ire omwiri ginya tha ici ndiarutirwo. Ungiuga niki? No ugire ni Ngai. Na ngoma niwe wendaga kundwara kiria. Niwe wendaga kundwara thieta. Ngai niwe guturitie atakiciokaga kuhotana. Endaga gufundithia atia ni ari hinya. Kuguo rugano rwakwa ndiraruheana niki kana niki kiratuma ndiruheane ni kwambia watu ya kwamba Ngai no ahonagia andu na Ngai ari ona hinya wetikie mwitikie Ngai andu metikie Ngai tondu maundu mari ekire ni maingi makwionania atiriri ati no ahonie ati na akona nguvu ena hinya gukira hinya wa nduma tondu maundu ma mothe ngoma enda kundwara thieta ngoma endaga ndikagie ciana ngoma endaga ndikagie ginya mwanake ngoma endaga okue endaga ugathinde okiraini ria ndakwita Petro andu airie kuma from the very first tu no na rugano rwa rukite yani ona ndigihota gutari tondu okaga Ngai nake agoka ngoma agathukia Ngai agathondeka ngoma agathukia uguo niguo lakini nimepitia mateso kwa sababu rugano rureciria ni undu raithi uthiete uguo ukagera ruo tondu hizo appendix nilikuwa na pain hizo ovaries ndenderagwo ni ngurutwo nyungu ya mwana I was in a very much pain mwiritu ucio wakwa ni gwerwo kidney 2 months ureciria mwana ucio agereire ruo ruhana atia ariraga mikihe kauma akahinja akana mundu ina koshi yako akahinja biu agerire ruo ruhana atia no ndarora thutha ngera Ngai ni wega tondu alijidhihirisha kwangu ya kwamba anaweza ponya na akona nguvu kuliko ufalme wa giza. Kwa hivyo thaici guti undu wa nduma unginyinainia after kupitia all that maundu macio mothe ndagereire. Mwana wa mwisho ndina kaire tukagekena miaka 6 bado Ngai bado pia alitumika ciana ciakwa ciothe magereire ciana icio igereire maundu ndi maroraga uri mwe ngarira ndiika ona umuthio ni njikara ndamaroro maithori magaitika hao watoto wamepitia ucio nake aciarirwo asaya kwa 6 years agi paralyze aciarirwo paralyze kuma waist guthi ginya thi ndayo mwana nomo no kinya meri ya kuruma ri ndarakuruma ngirigo mwana niki atarakuruma enyita wagekururia ai muthi vitari makiuga mwana ucio ri mwana ucio ni disabled niguo ngiro aigere records ya disability tu ndikara ugahuma ngarora we ndagitari nacio kaini cio ti ndagitari kuria kina mauga nima no menya attack uhoragwo spiritually no igoka ikaji manifest physically niguo ngoma rako no kiathukie kidneys very true spiritually we toro acithukie we toro na ndagitari athia kwire kidney ciaku ti njega hau nima ndagitari gutiri ndagitari no mo wahenanirie report ciothe ndiraria waliongea ukweli wote it was true. That's why Mungu naye akakuja akabadilisha Riu mwana thia thimwero ni paralyzed ri ngiro ekiro record cia disability ngireka agiririkana kure guothe Ngai tumite nake ngimuririkania Ngai ngimwira mwanake okihoneria mwire tu kidney akihona ona uyu ni njui ni ukuhonia jitukuze na huyu mtoto ni ndia mutwarire yana record icio ndekirirwo cia disability
ndameriresha mwana wakwa ndegwikirwo record cia disability ngiro no mena mwana urenda atuike disabled forever because therapy no kone ngiamũteithia ngimeraca mwana ndegwikwo therapy ngimuinukia ore ndekire ure wa kidney ngiinukia mucini agira Ngai ore wekire ciana ici ingi ona uyu mwike oguo no nie Ngai nduketikire ngoro na wheelchair nyumba-ini yakwa na jumejidhirisha na wengine ndurikirerie testimony shigaji ya mwanake ngathi ya muiritu ngarikireria no munini tondu ndagaheana ta testimony ya mwanake ucoke ukioheane testimony ya uyu kuhonio kidney arafu ngeri uyu nge wheelchair ni mwoju by the way Ngai ajagio ndu na akarikia Ngai afikishagi mambo katikati ni kweli kitu enya naanzaga anamaliza ni kweli mwana ucio ndagoria baby walker ndamuigaga hau agacuhia maguru uguo nie ngamuigira cartoon gathiri ko garuta wira no one day mwana ucio ndiriko ndastukire uthutha wako kirigo no watindika mwana na twari turiri Ngai anjiri kumuhonia twara agithii uguo makinya agithii uguo no menya ndokirie muthenya umwe ngithi kuruga ndigite mwana toro ni wahumbira mwana paralyzed ndekwihumburia ngikora mwana ehumburirie aikirie maguru kurora mtoto aliponanga hivyo na medical ni maugite mwana uyu ako paralyzed from waist down na as we speak mwana ucio ndaumire akurumite ona rita rimwe Ngai yake muhonia niguo kuguruga nuru rwakwa ndenda gushare na andu ngienda kwira andu atia ndenda kwira andu atiriri uri uraje ndorera ati Ngai bado no ahonagia Ngai ure tuthomaga Biblia-ini na cieko iria Jesu ekire hena 37 miracles cirecordetwo Biblia-ini maundu maria Jesu ekire bado no mekikaga muthenya umuthi amen kurwara gwaku ti final answer niguo kwina ajengi ibuku-ini ra Isaiah 53:5 ati Ngai no akuhonie niguo na ti andu othe mahonaga niguo makue hena ti andu othe marwaraga niguo makue hena kana mathithi vitari hena andu angi marwaraga niguo Ngai eonanie niguo ajidhihirishe nguvu zake tondu niguo mundu niguo uge Ngai ni ahonagia ri ukuga ati utakurwara ohone no nginya ugerere magiri-ini niguo ugathiririe Ngai niguo hote kugathiria Ngai koguo njukite kwira andu atiriri Ngai no arahonia Ngai no ahonagia andu metikie Ngai andu matie gwitikira gukua twiritwo hinya wa moyo na gikuo wirurime-ini niguo ariria situation iyo yaku irakugia huthira kiugo kia Ngai niguo thoma maandiko maria mararia uhoro wa kuhona waririe situation iyo yaku oko ni mbeca utari Thaburi 24 rauga maundu maria mothe meguku thi no tonga wothe ni wa Ngai very true nawe no uheanaga utonga uri utari maithori urathinika niki na Ngai ekwetereire gututeithia niguo eke tutie gwitikira kuhinyiririo ni ngoma na kwina Ngai niguo eke tutie gwitikira kurwara tugetikira gukua na Ngai tondu rimwe Ngai akoragwo etereire uge niguo ni kundu kuingi Jesu athire akiuga kulingana na imani yako pona niguo mwana ucio indo ndamucokirie mucii njiritwo higo ciere ciraruta wira ri idiari that's a very big risk niguo Ngai angiagire gucokia mwana ucio niki angiekire ni gukua no ndariri to do that okay direra andu matigathi thibitari ati mareke ciana ikue lakini build your faith guhupurugano rwakwa ni ruku build faith ya mundu na reke ngwire Saimo undu uri tumaga umenya ni Ngai urenda kuruta wira ni we situation ile we in a human capacity utangihota gwiteithia niguo nwero wina cancer mbere na thutha nduri na mbeca cia chemotherapy nduri na mbeca cia gugutwara India niguo direct iyo ni Mungu anataka kufanya niguo mwaririe mwire ndaigwa rugano rwa Alice wa Naikuru nwa muhoneirie kidney ona ni honeria niguo ni ndaigwa nwa honiri mwana wake waciaritwo ateguthii ategukuruma uyu wakwa ndari akuruma niguo ore wekire Alice wa Naikuru ri ona ni njikira uguo ni Ngai ni anjikire na ti ati niki ndingirugama hanju kenjarie maundu matari mama niguo iyo mambo yote Mungu alinifanyia appendix ndiarutirwo niguo ona in fact ndiacokire hadi ere mwere na ndagitari ucio ri ndiacokire uthi kumwira ati ki ndahe report iyo no kwinuka ndainukire niguo ndiacokire thibitari ringi Ngai no arahonia eke tutie gwitikira gukua na Ngai witu ekuo eke tuhuthire kiugo kia Ngai na witikio eke tutuike andu a kuhoya
siku hizi Sami watu wamekuwa lazy kwa maombi. Very true. Turenda tufuatane na deliverance mbaya. Hata mimi hiyo ya kwanza niliponywa church. But Ngai onanitie muturine wakwa we personally nie nake turiri. Niguo. Situations nyingi muno. Tutiarie na Ngai na ni ari tuiguaga. Undu ucio rakugia ari etha Ngai. Hoya, hinga, ririra Ngai, mwaririe. Niĩ maita maingĩ ona ndiahinga maitho ndaroraga mwana ngamwĩra ni mwana ũyũ ndikumũtwara thibitarĩ. Ngai na nĩanjiguire. Na agĩũka na akĩnjarĩria akĩnjĩra ndũkũrĩra rĩngĩ, mwana nĩ ndahonia na akĩhona. Aria na Ngai. Aria nake wone. Try him. Niguo. Wone kana ndũkwarehe testimony. Ndũgetĩkĩre gũteceka na kũhinyĩrĩrio nĩ ngoma. Tondũ Ngai tayari gũgũteithia. O ũrĩa ndeithirie rĩ, onawe no egũgũteithia. Niguo. Amen. Wow, what a wonderful story. Na ningenaga rĩrĩa ndĩraigua testimonies ta icio tondũ nani nĩ cinyumagĩrĩria mũno. Amen. Na ũndũ ũrĩa nani nguongerera nĩ njuge atĩrĩrĩ, ona to gũkũhonia Ngai agĩkũhonia ũndũ-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wagu ũkũritũhĩire mũno na ũgakũrema, ũndũ ũcio Ngai no ahote gwĩka. Nĩ gũtirĩ ũndũ mũritũ no ũndũ mũnene ta Ngai kũhonia mũndũ mũrimũ. Nĩ ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno. Ucio ni undu munene muno kuhonio murimu. Uguo whatever you are going through, wega no kwihoka Ngai na rugano rugatuania atiriri. Hinya wa Ngai wina hinya ukira mahinya maria mangi mothe. No matter what people are saying, ni undu wa muturire waku. No matter what people are saying, no matter what doctor are saying, kulitira makanyo na madaktari marauga uria health yaku ihana. Na ni undu uria njitikitie ni ati ungĩnjĩra ũndũ mũru ũnjĩgie nĩ njugaga ũcio nĩ waku. Ni yako. Yarangĩra Ngai ũyũ arauga ũyũ no we ndũrauga ũguo Ngai. Na reke niĩ njuge ũrĩa njugaga na nĩguo njĩtĩkĩtie. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũmbire tondũ ndũkire thĩ ĩno Ngai atoĩ atĩ ũkĩmũ surprise akiuga haya ta nĩ gaciarwo. Ngai nĩ amenyire no na kũyũ ũtanaciarwo. We urenda kũnjĩra Ngai fiu no akũrehe thĩ ĩno acoke akuhe miaka 20 akue. Aca Ngai ndendaga ũguo. Tondũ ohe ũndũ ugire ũndũ ũrĩa Ngai ambĩrĩirie niwe ũka nginyarĩkie. Ngai akũrehire thĩ ĩno ũikare ũiganie ũkũre. No anyita na nĩ waikara njĩra-inĩ ciake. Ti ũthiĩ wambie gwĩka maũndũ. Kana rĩu tondũ miritu nĩ ario horo wa kidney ti ũthiĩ wĩhũmbũtagĩrĩrie tukane. Ucoke rĩu twarehe wacina igo uge Ngai wa rĩu nĩ ndoka. By the way, no nĩ wĩikare Ngai-inĩ na wĩikare mahoya-inĩ. That's true. Na waikara wĩ thĩinĩ wa Ngai, you have right to ask a question. Ngai nĩkĩ kĩratũma gũkũ gũthiĩ ũguo? Na Ngai nĩ agũcokagĩria. No wagĩikara njĩra-inĩ ciaku rĩ, ndugoke kũria Ngai ciũria. Rĩu rĩ Alice Ngai akũrathime mũno na we wĩ ndungata. Amen. Ndũka nĩ ũguo. Ndũĩ. Nĩnjũĩ. You have something in you. Yeah. Maũndũ macio mothe Ngai akũgereirie rĩ, ndakũgereirie oro ũguo. Tondũ nĩ akũgereirie na ũkahotana. Ũguo wĩna kĩndũ thĩinĩ waku. Na ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ waku rĩ, Ngai arotũma o manifest. Amen. No kinyanire. Amen. Na maũndũ macio mothe ũgereire kuma gũciarwo no uma kwanyu, no wathiĩ no wacemania na kandani ya gũte, no waregwo kwao, no wathiĩ no wagĩa mwana, nĩ ambia wenda ku miscarriage, no wenda gũkua harĩa na iria, maguta menda kũripũka, no uma hau no wathiĩ na gũkũ no waregwo nja wa bũrũri, wacoka no wagĩa mwana nĩwe ũcio nĩ akorwo na thĩna wa ũkĩmũgĩa kwa corona na complications. Ena thĩna wa kidney nona nĩ uma hau no wagĩa mwana ũngĩ nĩ paralyze. Ndio ũreciria Ngai akũgereirie maũndũ macio mothe oro ũguo. Aca Nĩ tongire ikorwo nĩ kĩgeranio na rĩu rĩ agĩkorwo nĩ ũhĩtũkĩte rĩ, mũndũ angĩhĩtũka kĩgeranio rĩ, ndaikaraga kĩrathi kĩrĩa arĩ, athiaga next level nĩguo. Na rĩu level ĩyo gũthiĩ rĩ ti level ya kawaida. Tondũ magerio macio gereire woi reke ngwĩre angĩkorwo he kĩndũ shaitani, angĩkorwo he kĩndũ shaitani ahutagia mũtumia nakĩo kana family, nĩ mwana
Riu uhithukite magerio icio ciothe ri no nginya Ngai akorwo he undu arenda nawe no ndu ringi kwira ni atiriri ikara kwa Ngai wikare raini-ini ya Ngai weko ni hindi Biblia irandikwo uheane rugano ruru ni ungiandikwo kwiro Alice ni witikio waku ri ona ndungiandikwo ni undu wa kindu kingi ungiandikwo ni undu wa witikio waku na njire eroreri itu na nikio Jesu ugire ungigakorwo wina witikio wigana hindi ya karatari ni ukera kirima kiguke na kiguke ithui kiria twagaga ni witikio peke yake ona ungithirwo wina AIDS kana wina cancer kiria gikuragaga ni kwaga witikio ungitikia uge uguo uga ni wenda gitari ni ndiri na murimu ucio wa gweta thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareth na mwiri wakwa ti wa kurwara ucio ni witikio munene muno for your information ona andu aria mathiaga kwarogi kiria kiwakaga ni witikio ndunginjira ati no uthio kunjirwo magego ma mbia na rwa kiura ati wirwo thie ni witikio tondu ni retikia kindu giothe ndaheo ni uyu na nikio wonaga nginya ahunjia aria wiguaga amaheni ahunjia aria maperformaga fake miracles the reason why ungithie ku no ukorwo no wahoerwo na wahonio tondu we ringi nduramenyaga ciama iria araringa ni fake riu ni umwitikitie ni witikitie witikio wake ukagwa ingihoerwo ni ngania no nginya hone no na witikio ucio na ni witikio waku watuma uhone na ti wa mukiria the false niwe wetikia ona ungikorwo witikitie ati ingithi gwa Simon no nginya ndeithike fiu woka no gateithika ni ugateithika nona ugo witikio ni ndikwenda mwihoke Simon ndikwenda mwitikie ahunjia itikia Ngai yes ungitikia Ngai ma gutire kirimo okono kana nduma mathina mari uragerera kana ni kwaga mbeca kana ni kwaga wira nginya wathie interview handu tathiaga wina witikio ukamenyaga atiriri ndathi ndina witikio ni nguheo wira witikio no wabata ni witikio na gutire undu munene witikie Ngai ndugerie mugerie na ni ngwenda riria ugakorwo wi ihinda riaku ria mwisho ukahoya Ngai hindi yo niguo witikio koragwo yani ukorwo ri haha hatiri undu exactly yeah ukigwa rugano rwakwa ri mingi nile nilikuwa nimefika mwisho ni andu ingi mono makinyete mwisho yes alafu matiaragia areria situation iyo wina witikio tiga inganja ati woi riu na niguo njekete kwanza riu woi yoka ni uguo ona ndugatinde ukiaria woi yoka weru na witikio Alice God bless you so much. Thank you so much. You are a conqueror. Amen. You are a winner. Amen. Na ni uguthie kunene ni undu wa Ngai. Ritwa Victor ndaheirwo ngicenjerio ritwa okay uria Jacob etirwo Israel ngitwo Victor niguo Ngai akinyumira kiroto-ini akinjira kuma umuthi uritagwo Victor niguo Alice Victor na nikio nditaga Alice Victor andu ingi nimekurirwo uyu nake athi kuyanania mitandao-ini niki nditagwo Alice Victor Mshindi Facebook na internet kwa site zangu zote okay ritwa ndaheirwo ni Ngai amen glory to God. Thank you muno. Amen. Wewe ndugatana na wageni muno ni undu wa testimony yaku. Thank you so much. Ngai atuhe time. Yeah. We are going to do another part. Yes. Niki wikaga? Nafanya biashara. Ndiraga riu hau ndaheana rugano ndendagia indo cia tari. Nyendagia indo cia Masai Market. Masai Market. Watu wengi wanajuanga hivyo art and crafts. Kuria Naikuru. Online. Online. Okay. Yeah, online. Na ndina Facebook page. Itago Alicia's Art and Crafts Facebook page. Nito follow. Yeah. Na part 2 na 3 na 4 ndapeana about kiria njikaga. To Ngai ni anganirie wira. Na kihinguria mirango ya online. Riu kuna mambo nafanya kwa nyumba ama intercessor. Riu hauria huthikaga. Okay. Sasa kazi zikakataliwa in another testimony. Okay. Na higura mawira akahinga we mwenyewe. Okay. Na kugade kwenda mawira. Riu akihingurira online kitu naweza fanya kazi nikiwa kwa nyumba na ndute mawira wa Ngai. We muhiku. Ndigwenda ndo mambia gutumira message. I'm not married. Okay. I'm a single parent. Na ciana icio ngigia tondu andu ingi ni mekuria urahuthirwo atia ni Ngai na ciana na wina ciana. Kai Ngai ahuthagira mundu ta icio. Kende macokerie Masai maroria. Macokeria kiu. That is ciana sikwa najielewa who I am. Reke ngore tubrali. Ciana ni kirathimo kuma kwi Ngai. I'm not married. I'm a single parent. Niguo. And I'm happy with those miracle kids of mine.
No na ciana ndukana condone, never explain about kids. They are blessing. Okay. No imagine twana tu wendete uguo ati mundu oke gukuria wagire niki mundu ucio na ithe mutikuhitania ndigura Ngai amahuthirite ciana icio ciothe ithatu tumira ku imagine ati uke gutariria ndagire ni undu ndwerigitwo uguo niguo Ngai endaga wari mbango-ini wa Ngai na Ngai ni amahuthirite othe tondu ni kidney uyu ni ku paralyze no the mesawa 100% gutiri mundu wina thina niguo na riu no wende kuhika hihi ungiona mundu Ngai agigotomera mundu no wega gukiuria haha Ngai angienda ri no nyende kuhika. Thank you niguo uguo ikorwo wi hau wi mundurume na ni witigirite Ngai ni wendete Ngai na no wende ringi mundu mungi work together hatira thina ringi no mumingo mwahotana moigo ni mwamenyana mwahotana Ngai amuiguithania you move together ringi no ukorwo wi part of her journey thini wa ministry araruta no ukorwo wi support kana nake no akorwo support kuri we so heana namba yaku ya thimu. Namba simu ni 0791 577 280. Shokera. 0791 577 280. Niko Facebook, TikTok. Niko. Inaitwa I am Alice Victor Mshindi. I am Alice Victor Mshindi. Yes. God bless you so much watu wangu na wapenda sana na testimony ta ici ni cio nyendete muno kono nyareta icio ngeka ni nyendete ku glorify Ngai maundu-ini me mothe Ngai murathime muno na muye na ihinda riega asanteni sana. Thank you. Hello everyone and good afternoon, greetings from wherever you are. My name is Susan Kamau. Hapa tuko ni Skymo Creative Institute na hapa Skymo tunafanya very many courses ambazo nitawaonyesha pale nje. And we've had a very good session on cyber security, and also to let you know that it's an institute that is TVET accredited, and you can bring in your children, and you can also bring in even you who are out there like me. I'm a mother, and I've been here for the last 4 or 5 months, and I'm going to be here for about another 4 or 5 months, and we are learning very good things. I've learned about photography, I've learned about editing, I've learned about cyber security. I'm going to learn. We've done drones. There's so much that you're going to learn. So please do not stay at home. Come over. Let us learn. And to emphasize on what we are doing, we are going to interview a few people who are in Skymo and just hear what they've been learning so that you can find it's an authentic institution. Let's just go out there and interview a few and just hear what they have to say. And today, by the way, it's our fun day, so we have so much going on. Let's go and see what's going on. So tell us something about yourself. Who are you? What have you learned? My name is Wanita Bainam, Blessing Githu. I'm new to Skymo here, and so far I really like the experience. I'm currently doing photography and videography. Yeah. Have you learned something? I've learned a lot. Like before I came here, I actually didn't know even how to use like Adobe and Akina Premiere Pro, After Effects. But now at least I have an idea and I can edit something. Skymo is a really great place to be, by the way. Like it's a very conducive space for someone to learn. It's a great place to be. Student 001. Talk to us. Hi, I'm Snoov. Yeah, I'm a videographer, video editor, photographer. You have a company, something? Small job. Small job, eh? Yeah. So what can you say about Skymo? It's a nice When did you join Skymo? I can't remember, but How was the journey? it was cool. Ukiwa wewe peke yako. It's a nice place. Yeah, someone can learn. Yeah. Learn a lot, eh? Yeah. All right, let's see what others are doing out there. Thank you so much. Jemo, come here. Let's hear what you have to say. Here is Jemo. Yes. Yes, Jemo. I'm good. Yeah. Gen Z, tell us something. Come to Skymo. It's fun being in What have you Skymo. learned? Many things. Good. Yeah. Just come to Skymo and see yourself. You've learned, eh? Yeah. What are you studying? Videography and photography. As in film, kaa yote. So tunafanya filming pamoja. Vibaya Tuko hapa for 1 year. Perfect. Here we have a beautiful lady called Rita. Hi guys, I'm Rita from Skymo. I love everything that happens in Skymo. It's a very beautiful place. Everything doing with the film and production,
and everything that is happening behind me. It's an amazing something. So just try out. Please give yourself an opportunity so that you can get yourself some amazing job, because we don't just learn, we have practical classes. So come on to it. I love that. Thank you so much. You're welcome. George. Yeah. Tell us something. Welcome to SkyMo. Here we don't only learn, but we have fun. A lot of fun. Yeah. We also have fun. Where did we go last time? Mount Longonot. Mount Longonot. We went to Mount Longonot. Ilikuwa fun. Ilikuwa very fun. All right. Let's come to where is our DJ? We have here our twins. These are our twins. All right. Who is going to talk? You see? So who's going to talk? Tell us. What did you learn? Free media production. Media production. Yeah. How was it? Fine, although I'm very passionate about it, and I'm ready to serve and to make fun. Yeah. So do you tell people to come to SkyMo? Yeah, it is a good school, creative school, which motivate all and which inspire a passion from any student. Thank you so much. Major. Wagwan. Welcome to SkyMo. Huku kila kitu ni free. Kwanza leo tuko na fun day. Leo ni fun day. Tunasikia poa. So Kenya naweza mimi nafanya field and media production. Ikoje? Iko on top. Siwezi sema kitu kingine. Ishakuwa mpaka ushatengeneza ishakuwa podcast. Naona mkikam kuna surprise. Wenye wanakaa hata wakisikia video kuna surprise nitawaambia hiyo siku. Wakikam Sitaki kuenda sana. And all these are students. Huyu ni George Friki. Hebu kuja hapa tuonyeshe kamera. Halo. Mimi naitwa Friki Shika. Naitwa George. I'm a photographer. Mimi ndo photographer leo. SkyMo mtajibamba. Everything is free wifi. Mimi nasoma DJ. Nitakuaje? Itakuwa tu poa. Ama niwadhikithe kidogo? Dhikitha kidogo. Haina haja. Tulia. Naitwa Small Koi. Hapa SkyMo ni kupoa, ni kufiti, ni BA, mkuje. Watasoma nini? Kuna courses mob, kuna video editing, photography, kuna videography, film and media production, motion graphic, kuna mingi, DJing. So wakuja watasoma. Malcolm tulifanya movie na yeye. Waicheki by the no aliza swali. Sema something. Watu wakam SkyMo. SkyMo Creative Training Institute iko top. Wakuja wasome. Watasoma. Hebu tuambie Mwasi. Students. Hi, my name is Mars. Karibuni to SkyMo. I came just recently and I'm very, very happy. And it's worth coming to this school. What about the students? Are they friendly? Very, very friendly. You'll never feel like an outsider. I was welcomed with open arms by everybody. Perfect, Thank you. Hi everyone, my name is Morgan. I'm here as a student. I'm a photographer and a videographer. And tell them where we went. The other day, where were we? Where did you go? Last time we are in Mount Longonot. We enjoyed. You see the mountains. You see even animals. Yeah. Great. My name is Joseph Maneki Kiara. I'm also I'm doing film production, and I'm also a photographer. JMK Photography, Facebook, Instagram, TikTok. Great. And all this is through SkyMo Creative Training Institute. And guys, we having fun. SkyMo Creative Training Institute. You are all welcome. Yeah, you can join us. Digital journalism. Journalist Mohamed Ali hapo hivyo. Yeah. Let's hear what you are studying. What are you studying? I'm studying videography na photography. So naweza sema at SkyMo mtu anajibamba kilan vitu anafaa kulan, and you'll be very ahead of your game the moment unatoka hapa. So good. Roxy. Roxy mwenyewe. Actually happy to be at SkyMo. Studying media production and hopefully
nita put into practice. Na pia manze, if you know you're passionate about media and film or journalism or DJing, come to SkyMo. SkyMo is the best place to be, and it's where we create leaders. Okay, here we have Sebastian. Sebastian, people who don't live around here, what can you tell them when they come to SkyMo? Wewe ukikuja tu SkyMo, huku maploti ziko, ukikuja tu naweza medi huku kuko fiti. Mtu atapata mahali pa kuishi? Nyumba ziko fiti, unaweza pata kuna maji ndani, luz ziko ndani. Kila kitu iko ndani tu, kuna tu vitu fiti, ukikuja tu SkyMo ni mali safe. Sawa sawa. So what we are hearing here is that hata ukikuja hapa SkyMo na uishi hapa, utapata mahali pa kuishi, nyumba ziko. So please come over, hata kama hamuishi around here, come to SkyMo. Ziko kibao. Perfect. This is our online ambassador from the US. Tell us something. Introduce yourself and tell us something. My name is Joanne Yambuda, and I'm here to help people come and join SkyMo Creative Training Institute to come and join. So you tell them to come and learn online classes? They can do online classes. Yeah. You like it? Yeah. Good. So we also have online classes. We have our ambassador here who has just told us what she has experienced. So if you're out there and you want to learn, please get in touch with us. We'll arrange everything for you.